nĩ megũkinyanĩra mheshimiwa ũkĩringithanagia maũndũ marĩa thirikari nayo yarĩire nĩ ũkuona kũrĩa State House nĩ kwahingũrĩirwo mũingĩ ũririkane kũrĩa ũgĩthiĩ gwakoragwo mũcemanio wa bata mũno rĩu kũhingũrĩirwo mũingĩ na wauma ũkauma na kanyamu kwĩna tabarĩra irarehwo gũkũ matũra-inĩ na mũkonio mwekĩrwo nĩ ũndũ na harĩ na tabarĩra ya nyota anake 50 kana mbeũ njĩthĩ 70 o wodi guothe bũrũri-inĩ megũkorwo makĩheo mbeca ici nĩ mekũhota gwĩthemana kana gwĩtigithũkania na mĩbango ĩno ya kũbangĩrwo mekũhota mũno ngagwĩra ũndũ ũmwe ici kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩthondekaga kĩndũ gĩtagwo dependency cycle yes thirikari yothe njũru ĩthondekaga kĩndũ gĩtagwo dependency cycle dependency cycle nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũbange mũbango wa gũthĩnia andũ ũcoke ũke ũmateithie mone tarĩ we Ngai rwanyita mĩtaratara yothe ya thirikari ĩno nĩ meant kũthinĩkania mũndũ ti ũgima wa mwĩrĩ ti ya gĩthomo ti kĩ na rĩu koguo hingo ĩrĩa megũkorwo matigeria gũcokia andũ mwena wao nĩ gũgũka kaheo 10,000 ka mbeca cigana ũna nĩgetha ũkona mũndũ ũyũ ũtagũteithĩtie mũno na nĩwe agatirikania andũ atĩ mbeca icio waheo ci 10,000 wanengerwo mbeca ciaku cia ũgima wa mwĩrĩ wanengerwo mbeca ciaku cia gĩthomo na kĩ no rĩu munya kwara twĩna guo mũnene mũno nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ magũtũkĩte ndeto ici andũ aitũ mekũrĩa na nĩ mageka ũrĩa mendaga gwĩka this time round andũ mekũrĩa indo icio ona program icio cia kũrĩa matũra-inĩ mekũreherwo mbeca makĩrĩaga but finally nĩ mageka ũrĩa mendaga gwĩka mheshimiwa uririkane ukirora maundu uria marathi kuma mĩcemanio ya State House yambĩrĩria kũhanĩka atongoria arĩa maratongoria mwena wa thirikari makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ matarathikagĩrĩrio na mataraumagĩra mũingĩ-inĩ kuma hĩndĩ ya finance bill ya mwaka mũhĩtũku no kumana na maũndũ maya nĩ ũrona nĩ maraumĩra na makaria no camba na magathikĩrĩrio koguo hihi no korwo impact nĩ ĩrathiĩ na ithuĩ tarĩ tũrathoma Wanjikũ nĩ ambirie gũcoka na harĩa rĩ mũndũ hingo matiumĩra mena kĩndũ rĩu matirayũka na kanyamu urenda kuga maramotivate niĩ ngoragwo ground yes na niĩ ndĩmonaga nginya magĩũka na andũ nginya makĩreherwo ĩko tũrĩgĩta give you a few examples kwĩre ĩgo Kiambu andũ merĩgĩta kũhĩrwo kũrĩa Kiambu town na mahĩrwo nĩ gwagĩire no teithio warehirwo nĩ thirikari na nĩ gũrika andũ matongoria stage ya Kiambu na nĩ makĩheirwo mbeca icio na kĩ cia gũteithio nĩ kwĩrĩgĩta gũkorwo na empowerment program ya Nduberi tongoretio nĩ MP wa Kiambu ĩtagwo Macua na kĩ na andũ maitwo na kĩ moka makenerera wega biũ no nĩ niĩ tũkoragwo na andũ acio immediately andũ acio mathiĩ maiga indo citũ no nginya tũngĩrĩa no one time ũtirĩ ũndũ ũngĩkoragwo kũu koguo ndũkamakio nĩ andũ atĩ gũkorwo nĩ ũrona me excited maĩka atĩ gũtirĩ kĩndũ mũgĩkũyũ ta gwetha indo na gũtirĩ ũndũ atangĩka angĩnio nĩ egwetha ndũramuonia agĩkomba bara kũrĩa Kĩrĩnyaga ni ĩtarĩ uthi ti marakara ti marakara mũgĩkũyũ uthi nĩ gũtũma nginya ekaragarie gũtirĩ mũgĩkũyũ ũrarĩ mũrakaru hau acio nĩ andũ mararĩ wĩra marokete wĩra na hwaĩ-inĩ mararĩ maũndũ mangĩ ĩni na nĩ ũndũ ũmenereirio na njĩra nene mũno nĩ ũndũ mũcongi mũno mũgĩkũyũ ona tũgethaga mbeca kana ũrĩa ũramobilize andũ acio meke ũguo nĩ mahĩtia manene mũno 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 tũtibatiĩ gũkinyia mĩtugo level ĩyo atumia matiũĩkaine na gũkoma bara makĩoya magũrũ igũrũ ti mũtugo witũ nĩ ũndũ ũmenereirio mũno na nĩ ũndũ ngũmenererio na niĩ mwenyewe no nĩguo tũhote gũkinyanĩria kana achieve maũndũ maya mothe mheshimiwa kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ akorwo na kura mĩhang'o ya wĩikia wa kura ya wĩyandĩkithia wĩikia wa kura rĩu wiki-inĩ ya gatatũ kuma yariũkio na namba cia andũ arĩa meyandĩkithĩtie makĩringithanio na andũ arĩa matanyĩtwo indo arĩa mareyumĩria nĩ mareyumĩria na namba nini mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na hihi mũndũ ageciria no korwo ona thengia wa mateta marĩa marareho na andũ kuoneka ta marĩ na nyota wa mogarũrũku rĩ anga nyota ũcio nĩ ta ũthirĩte kura nĩ ngwenda kwanja kwamba kwĩra andũ tutige gũtigĩra tukiuga ũhoro wa change turenda gũcenjia bũrũri ũyũ and especially andũ arĩa metagwo Gen Z angĩkorwo tũtiroya kura woi wa kura wĩ thĩ mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ na andũ aitũ no arĩa amwe metagĩrĩra ndagĩka ya mũthia ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra atĩ Gen Z nĩ menyete maũndũ maigana ũna nĩ maramobilize na within ng'enda-inĩ na hena thikũ iria mabangĩte gũkanaimĩra gũthiĩ kuoya kura na Gen Z nĩ marĩ kĩndũ kĩa rĩrĩ matiĩkaga maũndũ na kũu mataramenyekana mobilization ĩrĩa mageka nĩ ũndũ ũkamenyeka bũrũri mũgima atĩ thikũ ĩno neno nĩguo Gen Z magakorwo magĩthiĩ kuoya kura so they will make it a show ya gũthiĩ mageka so nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ kuoya kura but I would urge mũndũ wothe wĩ hau ũrenda gũcenjia bũrũri ũyũ no nginya ũngĩoya kura ũkũrenda gũcenjia bũrũri ũyũ na hihi we ũkoragwo ground hihi nĩ kũrĩ na allegation irerĩkana kũrĩ kũmwe Kim's Kit itararuta hihi gwĩ kũndũ interactĩte na mathĩna
mathina ta macio kana challenges cia Kiambu so far gutire but Kimski to ligani riri ni machine hoteli ingi so kuguo injuga of course there is always a backup plan iri to ko ekiruta wira ABC ni agu gukorwo ikihiuha na ikiguthuka guthie gucenjia kiti iyo nigetha andu mahote gukorwo makiyakura kindu kingi nakio kireyumirio horo-ini wa wikia wa wiyandikithia wa ikia kura ni tondu andu aria maratanywo maikie kura ni aya wagweta Gen Z na nio aingi tondu nio mararikirie macukuru na hihi millions matawete ibande akura mbere yo ni undu wa itumi cia matio na bata wa guikia kura no ihinda riri mari na mweke wa guikia na hihi gwakorwo gutire na mifarango miega ya kumobilize tondu hihi ni maramenyeka andu aya ma mobilize ici ni kuria igakorwo hi mung'ethaniro handu ha gukorwo igi support andu aria mari ite-ini kwa ihinda riri. You see mobilization ego kuma either side based on orere siria na kuguo na ndura me opposition ona mafati ko makithie ko mobilize Gen Z cia ko maikate makiumira ugikora he mwana orere siria Gen Z ne ko kumahatiriria uyu ungi urona ta riguo ugateithika ndugioke mobilize andu aya but anyway miena o yothe ne fati gukorwo ki mobilize andu citizens a bururi tondu ririkana atiriri ona to hari iguru tondu twari horo wa aria magateithio turora hari iguru urika kwena itingi nyingi muno turete ithathatu kugu hena andu mara aspire ukanda tuika MCAs irizia cardinal duty gwika atia mobilize andu aya mewekura andu marenda gutanya gutakana tuika senators MPs women rep governors kugu ni wira wao o nao tondu mundu wothe uraruga moyo ni akahota kugu wira wao ni wa kumobilize andu aya nigetha magakoire faine arumiriria asanti hau kabere no wakorwo wagweta horo wa Kingpin gahi hairathie na mbere gitaru-ini kia Mount Kenya na warora Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akoretwo muhari-ini wa mbere almost mwaka urathie guthira riu kimobilize gitaru giki akiheanaga mwerekera wa giuteti Mheshimiwa Moses Kuria nake ni arakorirwo acomoka Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta former president nake ni erega gukira na kia rahura kia magege kia Jubilee hihi warora gitaru giki kirorete nako tarakenya begwere horo wa kingship ucio no horo burajikira ki hakirira muno kingship twe mundu mwe twe aking wa ruriro na wetagwo Raila Amolo Odinga uturite atongoretie andu ake miaka migiwe na no ya triri hinya wa andu acio niguo atrendaga naguo na ndatrendaga na hinya wa andu acio nigetha mateithie o ateithikaga mundu kiumbe ni wanyita kuguo no tukorwo tugithondeka kingi wa guthie ku negotiate na ithue atari na interest citu kwaria maundu make nigetha betha ino reke ngwire undu umwe there is a trend in the world thaisi ati thirikari tirathondekwo ni gakundi kana gateti most of the governments irathondekwo thaisi irathondekwo ni coalitions na actually no ngwire Kenya kuma haha guthie na mbere gutire thirikari iguthondekwo ona ngirona thaisi mung'ethaniro na thirikari o andu mena formation urageria kugucia andu na uyu ungi akageria kugucia andu nigetha mugie na formation iguguteithia gwika atia una kagea na thirikari ni nyingi uguo meaning na ukorwo na formations nyingi muno na ni woni wakwa ni atiriri if there will be formations tufatie gukorwo tukiaria twita ruriri tufatie gukorwo turi andu acio the marathigiriria gukorwo ati ne marenda gutongoria andu a Mount Kenya tutikage na mundu umwe ugukorwo ati ari tradeaga na ithue injera tuge na tahingwera twakorwo guku tene tuonaga ati atongoria a kanitha ni maikaraga thi na thuri a kiama na maikaraga thi na atongoria a biashara na maikaraga thi na atongoria a mithemba yothe ona atumia na maundu mothe nigetha makagia na njira imwe ya kuria ruriri rukurora nigetha makarora to guthigiririo hari iguru thina ungi tukoretwo naguo ni andu aria tutumaga bunge tutanjigia na menya andu aria tutumaga bunge problem mu tukorwo nene muno ni uka kuoroterwo na kwirwo atiriri kiama ni giki na turathurangania nwanyita so tukiaga independence ya gukorwo atiriri no tukorwo twi a bit liberal in terms no tuguthura tuki depend na mundu ukaga gutura no tugwika ati iyo ni njira njuru muno. Let me give you an example ya Northeastern. Northeastern athuri maikaraga thi na atumia atongoria dini makarora mathina mao ma mahinda mau makathuga mundu makaiga uyu niwe tuona afatie gukorwo agitutongoria hindini ririku after wide consultation wanyita hatari mundu umwe tu wakorwo ati especially political leadership ya Northeastern tu determinaga no gatuika the next mwe frontaga mukarorwo nigetha gutikagie bara tondu tuge atiriri taru gutiri na by election mbere mundu uria gathurwo no wako
no wabere o mbere kana nä å ka nä å no wambere wanyita koguo na kå gä korwo na contest nene må ndå å rä a gathurwo no waku koguo it is important atä andå magaikara thä atongoria makorania atä what is the way forward no ngä tå teithia no wä na ikä ro wanyita tondå kwä må ndå å ngä korwo akä rä te arä angä mbeca no haha ndarä na koguo harä a gwathiä kä hä tahä tano-inä akorwo nä ekåhota kå ra certificate korwo nä ekåhota gwä ka maå ndå mothe na gå view no andå mangäikara thä macire nä marä roraga makona atä rä nä twatua twä ta itå ra rä a kä ambu nä tuona må ndå å rä a å ngä hota gå tå tongoria na å ngä hota gå tå kinyå kithia handå ä ng'ania na koguo andå othe mageka atä so the issue of kingship nä nyamå tå batiä gå korwo twä very careful tå tiagä rwo gå korwo tå kä neana kwä må ndå agatrade na ithuĩ gũtirĩ mũndũ batiĩ gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngoragwo na andũ mirioni 3 ũrutĩte kũ nĩwanyita no makorwo marĩ arũmĩrĩri aku kana andũ makũiguaga but allow people ta hingo ĩngĩ twathire tũrekorire twĩ haha nĩ ũndũ wa kĩ twekorire haha tondũ rĩu mũndũ ũmwe nĩ wathire gũtenegotiĩtĩra nĩwanyita kũringana na tũkuoti Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ twĩ haha tũrĩ nĩ tondũ tũtiarĩ na kĩama gitũ gĩa gũthiĩ gũcira na nĩkĩo rĩu twĩ na kĩama arambĩrĩirie kĩama nĩguo gũkorwo na mweke wa gũthiĩ gũcirĩra rũrĩrĩ tũtiarĩ na kĩama gitũ atĩa twagĩa na ciama nyingĩ mũno Mount Kenya but we became selfish tukiaga kunengera kiama kimwe twaina ciama nyingi mundu nacio but tugituika selfish tutire mundu twetikiririe andu within ciama citu turore ndu tungia heire hingo yo kana kiama kira tungia tumirire do you know Rigathĩ no atwirire no watureheire rutu agitura niwe kingpin witu nikuririkana thutha wa gĩthurano ona nginya mbere ya gĩthurano no na thutha wa gĩthurano nĩ akindĩrire yes niwe kingpin witu so Rigathĩ tutigeke mahitia mau we tutibatiĩ gũkorwo tu nĩ metha-inĩ ĩrĩa nĩ ĩbatiĩ kwandandũrwo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na experience ĩrĩa nayo manyitane na Rigathĩ Gachagua ũyũ na andũ angĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ nĩgetha makorwo tũgĩthiĩ metha-inĩ marathiĩ mega tutu nĩwanyita tũtigatũme mũndũ ũmwe athiĩ akarore interest yake rĩu koguo nĩ njũria atĩrĩrĩ nĩ tũtige gwĩciria no king nĩ twĩcirie ũhoro ũrĩa tũkũrehe andũ aya makorwo me ndundu ya icirĩro na ndundu ya gucira maundu ma rũrĩrĩ na magathiaga marĩ ũguo nĩ wakorwo wagweta ũndũ ũngĩ atĩ atongoria nao tũrĩ nao aingĩ nĩ akuoroterwo ndarora gũkũ ndĩrona ta ngĩkona na nĩkĩo ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere marahutia gĩtarũ kĩa Mount Kenya maticiragĩrwo ũrĩa tuonaga kũrĩa kũngĩ gũkĩhanĩka twanona ona Mheshimiwa Matiang'i nĩ ũkũririkana auma wathani-inĩ hĩndĩ ahanĩte tegũteng'erio na Osoro na nĩwe chief whip wa thirikari nĩwe watongoretie mwena wa andũ atongoria gĩthii kuga ũyũ nĩ atiganwo nake no warora maũndũ makĩhanĩka gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ũkona tiguo gũthiaga na wauga thĩna nĩ ũhoro wa kuoroterwo no nĩ tũrona tũroretio hau ha kuoroterwo tũkwĩruta ho atĩa tũkwĩruta ho na rĩrĩ na rita rĩrĩ gwĩtĩkĩria mũndũ athurwo nĩ gũkorwo mũndũ we ti tondũ wa kĩamba kĩna na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩega let's assume nĩ Kalonzo Musyoka nĩ apikwo the presidential candidate wa kĩndũ gĩtwo opposition Gachagua no agirie mundu arugame giti kia mbunge wa Kiambu na Wiper Matiang'i ni akorwo hau no agirie mundu arugame giti na Jubilee Martha Karua ni akorwo hau no agirie mundu arugame giti na kiama kia Martha Karua kana DP ya muturikana ku tondu andu ayo othe me haha so koguo rita riri ni tuthure mundu as long as ena kiama kiria kĩngwatanĩro-inĩ ĩrĩa ĩratũkũra kuma mathĩna-inĩ maitũ nĩwanyita no reke gĩkwĩre ũndũ ũmwe ndũgecirie atĩ Gachagua nĩ araiga ũru tondũ njũkorwo na kĩama uge gĩtigathurwo mũndũ atetagĩra gĩake ona ndũgĩkorwo na kĩama uge ndũrarũgama nĩwanyita koguo nĩ ndĩrigua akiuga ũru no rĩu nĩ twĩke atĩrĩrĩ andũ nĩ moke na ciama ici reke tũthombocanie andũ aya nĩgetha gũtikanagĩe na mũndũ ũrĩmetaga akamera tũgwĩka ũna because ũcio nĩguo thĩna twĩ naguo atĩ andũ twatwarire na kĩama kĩmwe mahũragĩrwo thimu makerwo tũkũruta ng'ania tũkũhĩtũkia watho mũna tũgwĩka atĩa na tondũ rĩa kĩama kĩu magakĩrũmĩrĩra matigeke atĩ no andũ mangĩthombocanio nĩ kwaritũha kunyita andu na kumaroria handu hamwe na uge atiriri andu ni maguragwo ona mangituika na mekugura mathombocanite thogora ni uguthii iguru na mundu ni akure mugwika atia kumagura koguo andu ni megũkorwo na hakiri ciao cia gwiciria andu ao na kuria mabati gutwara bururi tondu problem ni president manyitane na kiria andu he undu umwe guthiaga keki ya bururi ĩkoragwo na president gĩ katiba andu aria makorwo na kahiũ ni mbunge nĩo magayaga
nĩ wanyita tondũ nĩo mathondekaga budget na maũndũ mau mothe naki nĩo mabatiĩ gũkorwo na kahiũ no ũyũ akorwo na keki nĩgetha makarĩkanagĩra atĩ gĩcunjĩ kuna tũrakũgaĩra keki igana ũna kuna tũrakũgaĩra keki igana ũna rĩu ambunge aitũ magũrirwo makĩendia kahiũ rĩu president akorwo na keki na kahiũ arengaga ĩrĩa ekwenda akaheo ĩrĩa ekwenda na mũigana ũrĩa ekwenda andũ arĩa ene kahiũ nĩ matunyũkithirio kahiũ. Okay. Rero nyitirĩrio hau ducokererie twambe tũguthũke matuka-inĩ na mwĩroreri rĩenda gũkũmenyithia ũhoro wa Stahili app. Ĩno nĩ app ũrakorwo ũkĩdownload ũgekĩra thimũ-inĩ yaku na wekĩra app ĩno thimũ yaku ĩgacenjia ĩgatigwo gũtuĩka ya gũtũma ndũmĩrĩri kwaranĩria na arĩa angĩ kana kuona tũ video nĩ tondũ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhũthĩra thimũ yaku gwĩkaga survey itiganĩte na hĩndĩ yothe weka survey nĩ ũrĩtugagwo na internet bundles. Wĩna internet bundles ũmenye nĩ ta waheo mbeca tondu thikũ ici andũ maũndũ mothe marekĩrwo nenda-inĩ na ũrabatara internet. Ũndũ ũngĩ wĩna Stahili app nĩ atĩ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩnyitanĩra na ene matuka manene ũndũ ũmwe na athondekia indo na rĩrĩa wagũra indo kũrĩo nĩ ũrĩtugagwo na iheo itiganĩte. Ĩtakena atĩ hĩndĩ ĩrĩa nayo wathiĩ supermarket wĩna Stahili app thimũ-inĩ yaku warĩkia kũrĩha indo ũrĩoyaga thimũ yaku ũkoya rĩthiti mwena ũyũ ũngĩ ũgascan QR code ĩrĩa rĩthiti-inĩ yaku na hau ũgacokerio gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo iria wagũra. Ũguo nĩ kuga atĩ korwo kũgũrĩte mũgate na iria nĩ ũrĩcokagĩrio tũbeca tũnini ũngĩoya gacukari kuota na ũgakorwo ũgĩtwarithia mũtũrĩre waku na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩkamĩtũkĩ download app ĩno ya Stahili app ĩkĩra special code ya kwambĩrĩria Kameme FM na kuma na hau maũndũ maku makorwo magĩcenjia na makorwo magĩkinyanĩra. Thank you. Tũgĩcokereria tuthiĩte na mbere na Mheshimiwa Ikonya nĩwe maitho ma bũrũri. Karibu sana tũgĩthiĩ na mbere rĩ. Ũngĩrora kwa ihinda rĩrĩ tũrore mwena wa mũng'ethanĩro leo kũrarĩ na kĩama gĩa PLP kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩkĩo kĩrarĩ ho Mheshimiwa Rigathi aroka na kĩama kĩa DCP rĩu kĩama kĩa Jubilee nakĩo nĩ kĩrariũkirio na nĩ ũrauga tũthombocanie ũhotekekanu warora ground ĩrĩa hana wa gũthombocania ũhana atĩa na kũhe ciama ici nouga ciama iheo mweke ũririkane ona 2022 hĩndĩ ya gĩthurano rĩ kwarĩ na kĩama gĩa Kabogo kwarĩ na kĩama kĩa Moses Kuria ciarĩ mwena wa thirikari no maumanirio na gũkaya nĩ ũrĩa matindĩkĩtwo na kĩgokora nĩ kĩama kĩa UDA tigera kiuga rĩu mũndũ wa Kaire kana tondũ nĩ kwamenyekire ũrĩa rũkaũ rũrĩa rwarĩ kuo rĩu maũndũ nĩ megwĩkĩka na njĩra tofauti na reke ngwĩre mĩaka ĩrĩ ĩno ĩtigarĩte nĩ ihinda inene mũno thĩinĩ wa siasa nĩ kwĩgariũra maũndũ maingĩ mũno thaa ici Standard onete gĩkũira ĩraiga Rigathi nĩwe ũtongoretie in terms of gũtuĩka atĩ anga king wa Mount Kenya acoketwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ririkana Uhuru wa Kenyatta Gachagua akoretwo ground ya ika Uhuru no kuoneka aronekire NDC wandarire maũndũ maingĩ na akiuga nĩ gũcoka ground so usoka gwaka ground ndũĩ gũgwĩka ground atĩa because you see one thing about mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ atĩrĩrĩ nĩ arĩ aspect ya gwĩtĩkio nĩ andũ tondũ nĩ aratwĩrĩte ũrĩa tũkona na nĩ tuonete koguo andũ nĩ mekĩte atĩa mamũtrustĩte mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nake nĩ arĩ ũrũme wa kuuga ũrĩa andũ matangĩhota kuuga rĩu koguo nĩ tũrabatara kũnyithania maũndũ maya merĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ nĩgetha component ĩno ya gũkorwo atĩ twĩna mũndũ ũngĩhokeka na mũndũ wanarua na akarũmenya na mũndũ nake ũrahota kwaria maũndũ maya tũngĩmarehe merĩ ũcio nĩguo ũtonga witũ nwanyita no tũngĩmatigithũkania na tũreke kũgĩe mbara gatagatĩ kau andũ aitũ nĩ ithuĩ tũkũrĩra na rũrĩrĩ rũrũ rũkũrĩra hau na rũtikaria rĩngĩ na mũndũ ũrĩa tũracindana nake nĩ master ũndũ ũrĩa angĩka nĩ gũcogera ngũĩ na gũthoga ngũĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ hagĩa division na andũ aya matikanyitana so ũgĩ witũ ũbatiĩ gũkorwo wĩrĩrĩ nĩ atĩ nĩ tũkanyitana ndagĩka ya mũthia tũtingĩnyitana rĩu nĩ tene mũno tondũ tũngĩnyitana rĩu mũndũ ũrĩa nake gũtũcorera nĩ egũhota gwĩka atĩa gũcora nĩ koguo nĩ mũndũ wa gũikara akĩhithagĩrwo na nĩ mũndũ wa gũikara atekũmenya ũrĩa mũreka maũndũ nĩ mũndũ wa gũikara mũgĩcenjagia tactics cianyu tondũ nake nĩ master nĩ wanyita that is the only way tũngĩhota gũkorwo tũgĩkũra thĩna-inĩ ũyũ okay na hau ha Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta former president ũhotekekanu wake wa gũcoka ground ũhana atĩ ũririkane nĩ arĩ ho 2022 na nĩ onire ũrĩa maũndũ maikarire na rĩu gĩkĩro gĩake hihi nĩ gĩkũmwĩtĩkĩria gũcoka ground kana nĩ acoke ground behind the scenes egũcoka ground behind the scenes no nĩ egũkorwo ũthiũ wake ũkĩoneka nĩ arĩthiaga mĩcemanio discreet ũguo haha na harĩa no nĩ egũkorwo athugĩte andũ maramenyekana atĩ ũyũ agĩũka nĩ kanua ka Uhuru kararia na nĩ egũkorwo nĩ njũĩ nake nĩ egũkorwo agĩthiĩ mĩcemanio ĩtiganĩte thĩinĩ wa matũũra ũhotekekanu wa aerĩ Uhuru na Rigathi kũnyitanĩra
it's a possibility siasa itire undu ati ukoragwo wi munene iyo ndukoragwo wi munene tondu ni guoya wakwa ni riri ni tugatwarwo haria ni mundu umwe nie ndirenda tugakorwo na andu etekiriku akundi mathie haria tondu ari gathi gwaka cegua ari metha-ini iyo eika hingo wenji na reke ngwire undu umwe muiki agigeria fair litare da tumagirwo engi eragwo kena nduthie rihirwo nitugucokia kana wajita eragwo hingo engi ukena uba ngurihira ru haha ni koguo to twana rumwo kara haria utingitikira kurumwo ringi reke tutware gakundi kando etikiriku haria okay na tondu niturona thina munene wa mheshimiwa Rigathi na kiama gya DCP ni Jubilee hihi thina niki of course ndakwira atiriri wina kiama wendaga kiama giku githereme na wendaga gukorwo na andu tondu hinya wa guthie metha-ini ni andu gitumi kia nguri ugo ni tondu riri mheshimiwa Martha Karua na kiama gya PLP no kiu gitirarumio mheshimiwa Muturi ena kiama kia DP ona kiu gitirarumio no kiama kia Jubilee kia riukari ni kiratwikire ni gahurubaro gatune ona thegia ukorwo former president Uhuru Kenyatta agikiruguria ri ni ahanire ta akumithia thirikari iri iriho na maundu maria yikite no na mbere ya githurano ri no akumithagia aria marwagira gutuika president Ruto agetha kura thina wa kuoroto kiu ni riku ndagura atiri taruwe tungijira bara-ini we no makire twara twaku tunini to makire ni arume bara wajita riu wikona twana tu ndungiciria horo wa ati mukuru wa kana ki mundu eciragia horo wa mundu uria mundu rume mugitungana mwike atia riu koguo ciama ici nje ni ukuona itire na usawishi ucio munene kirima-ini gigiothe no ukorwo kina usawishi kenyo-ini kamwe kirima na kenyo kanji ga kirima uririkane Jubilee was a national party yes actually ari na usawishi wa gibururi ndwanyita riu to ngiboti Kenya region ati ni kiama kiari gitikiriku bururi wi wothe riu koguo no nginya ngigia na guoyo riku nginya ngigia na guoyo na the aspect ya Matiang'i no higukorwo ni kiri na presidential candidate no ikorwo no another challenge see presidential candidate the strength ya Jubilee no itigirwo tondu candidate yo marenda go propose ugwitwo Matiang'i nie nawe ni twiti mundu muhuthu and is actually one of the biggest contenders they do agithurano kiriku they do agithurano giki tondu ena mwena enaguo wa rurire rwao rwa githi uririkane ni mundu Gen Z makoretwo magitikia muno tondu Gen Z thiini wa mogaruruku maria methaga mundu uria mari mona muturiri-ini uyu waneka maundu makona na magetikia ni Matiang'i uguo ni mundu wina following yake ni mundu na uyu kametha-ini ena ugi wake na acoke akorwo kiama-ini kina mundu wari former president na mundu witikitio bururi na mundu witikitio kirima-ini that is a powerhouse in itself yes riu koguo no nginya nawe njika atiriri ungiamba gutuika a little bit move no riu ndiga atiriri no nginya tungishare pride ici ciothe twashare pride ici ciothe korwo tukwenda gutwara kirima mbere mundu wothe atige aime haria gacumbiri tuke nigetha tucire ni undu wa ruriri tondu Martin Luther King aigire atiriri ni tunyitane tuteithike ka twa kunyitana tukora gutairimu okay ndera twambe turuge itha tugicokire tugukona ndagika ingita 20 nawe kamwiro thiete kuria thi ni ndiramenya nirathie kuria baratha tuga 10 niguo tugicokereria ri turori horo wigie kurigana kuma mwaka wa 2017 ni kwiriga gukorwo na ni kwirikanaga niguo system ya kwambia kweheria andu aria mari na uge na mari no hoti wa kwirugamia giuteti Mount Kenya wambiriirie gukiambia kuhandwa andu wiki mangigurika hindi ria mathie kuria bunge njira iyo nayo tungimirora na njira hana atia mwiroreri mwende twambe tuikirio hanini tugathie kuraya ni ndiracokereria Kameme TV. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia aido mwanya matukaine na thondeki aido gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards
Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Hey family, Wagwan, they call me Rise the Lion, and I'm gonna be live on stage alongside Luciano, the Messenger, November 22nd. Mark the date. ASK the Dome, Jamon place to be. Courtesy of K20 TV. Bless up. This is uprising, the youth span the scene. Tell them not to lose, open like no you see. Get your tickets early. Bless up, Lion. Yeah, this is uprising. Yeah. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwirori mwende nindacokereria ciandite wega thaa 2 cia rucini tuthiete na mbere na tabarira ya rahuka rekera thaa rucini rwa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo twaranite nani na turathie na mbere na ndereti itu turi na Mheshimiwa Ikonya kuma kuria county-ini ya Kiambu niwe maitho ma bururi na tugicokereria ndakorwo ndakwira ni tukurora uhoro wigie guthura nao mekuhota guthie kwihanda mundu teguthie kwiyehera ungirira miaka ya hau kabere kwari na athuri mariho marciragira ruriri ru ni ukurigana na mĩario ya mĩcokia kĩaria ũhoro wa mĩhunguru yenjagwo na gũkũ the Northern Collector Tunnel mundu uraria no camba kiroraga rũciũ rwa gĩtarũ kĩa Mount Kenya no kwĩrĩkanaga kuma 2017 niho maũndũ mambĩrĩirie kwambia kweheria andũ aya nĩguo kũrehe andũ angĩ mangĩhota kũina rwĩmbo rũngĩ ndeto ĩno no tũkũmĩrora na njĩra hana atĩa tũgũteithio nĩ andũ athurani nĩo megũtũteithia tondũ rĩrĩ nĩ mekunyĩte gũtũ tondũ andũ arĩa twĩnao nĩ tũgege, I'm sorry to use that word, no gũtirĩ ma tũteithia naguo nĩ andũ akunda ngũtũme nĩ andũ akwĩrwo ũrĩa megwĩka rĩu koguo andũ aitũ no mangĩmenya njĩra ĩrĩa twageririo nĩ gũbangwo twabangĩirwo tũreherwo andũ arĩa weak andũ marĩ twaragwo ũrĩa mũndũ ekwenda rĩu koguo no nginya tũkorwo twĩ very careful rita rĩrĩ tũgĩthurana tũtigĩrĩre atĩ andũ arĩa tũgũthura nĩ andũ very independent na andũ matangĩgũrwo nĩ mũndũ na tondũ andũ acio nĩ mũmoĩ matũra-inĩ andũ acio ndamũthaitha mwĩroreri ona angĩkorwo mũndũ ũcio ũkorwo agĩetha gĩtĩ wĩna mũsimamo ndarĩ na kanyamũ gake tiga gũthikĩrĩria kagege kau kena kĩndũ thikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũgagũkũra ũkombo-inĩ tondũ okorwo nĩ tũkagĩa tareke ndĩmũbange ndĩmwĩre ũndũ ũmwe twĩ almost certain naguo nĩ atĩrĩrĩ tũtigakorwo na president mũgĩkũyũ rita rĩrĩ rĩngĩ ũguo ndagakorwo imĩte gĩcigo gitũ no kagĩra indo citũ no gakinyira indo citũ githĩ ti ma MP marĩa tũgakorwo namo githĩ ti women rep marĩa tũgakorwo nao githĩ ti senators arĩa tũgakorwo nao tũngĩtũma andũ ũru indo cirĩgayanagwo meroreire koguo tũrabatara gũtũma andũ matarengerenga mwaki nĩgetha rwĩga rũrĩa rwĩ rwitũ rũkinyage mũciĩ hingo ciothe to nginya mũkorwo na president no mũngĩkorwo na andũ megwete na andũ mena hinya na andũ mena ũmĩrĩru no camba nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ wega na tondũ ndagĩka ciaku wathimĩra ta ndawa-rĩ nĩ ndakuona hingo ĩngĩ ũkanjĩta tene nĩgetha njũke twĩ nĩma tũrore Kiambu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Kiambu kwĩna maũndũ maingĩ wa mbere nĩ ngwamba kwaria ũndũ wĩgiĩ rĩrĩ kwĩna mũgomo ũrathiĩ na mbere wa mandagĩtarĩ ũcio nĩ gũkũhe ũhoro waguo but wĩna thĩna ũngĩ ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira wĩgiĩ thoko ya Kangangi thoko ya Kangangi nĩrenda gwakwo nĩ national government wa mbere njuge atĩrĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thoko is a devolved function under schedule 4 of the constitution is a devolved function na devolved function national government tũgũkoretwo na mbara gatagatĩ kayo
na thirikari cia matura na tondu no uria thirikari nene twarana na mundu gwitwa Matangi nikio rora nginya mbare cia thibitari cihandite uguo thirikari nene ni kwihanda nigetha aketho kweyo no riu haha ndiho thina urokira andu acio marakorirwo ira niguo mucamanio urari kuo ira na kuratuika thoko ni gwakwo na maheo kiumia kimwe Wednesday no nje matigakorwo kundu kuriku thoko ya Kangangi nika kiuga atiriri fine andu acio thoko to ndurarie no ira gutire mundu wina thina ona umwe wa thoko gwakwo kindu kiria maroria ni atiriri kiumia kimwe ni kianyiha na matire nginya na kundu wa guthie na gutire consultation yekitwo na county government no sokio ndikana atiriri andu aya guthie kuria meguthie nungi mahe gwa guthie thito county ko no nginya haje kuona meario gatagati ka thirikari nene na kindu gigwitwo county andu aya marehoya makaiga atiriri thoko akai no twirei atiriri tondu turorete mahinda maritu maturorete mathiguku-ini turorete whether school fees ya gutwara ciana mwaka uyu ungi niguo tukorwo twina ciana ira injira secondary ni hingo turenda kuruithia ciana citu na mahinda ni maritu na nwanyita makiuga atiriri ithu twikei favor imwe twirei January imwe tutikanore kundu kuriku nigetha mundu akona time ya gubanga mawira make ukimenyaga ati January imwe nduri kundu kuriku kou na county korwo ya mera ya handu hena warie hagitumika nigetha meke atia mathieho uguo niguo marehoya na niguririkana thoko no ya Kangangi nio mutumia uria wa endosire President Ruto kure kwa IBC ni kuendagia na mathira maria thokire kuria thutha ucio ni maingi no icio tutikwaria tuke haha thibitari tukiaria horo wa thibitari ya Kiambu mwiroreri wa Kameme TV ni njaragia horo ucio ndina seriousness nene muno ni ndu waki ndari MCA wa Kiambu town thibitari yo yari directly rungu rwako koguo ni ndemiwe wega ni kindu njitariria na ungenjiro tondu tungiaria horo wa theater ni njui hari eri ona hakiri ciakwa ndiranyoni hari eri tungiaria horo wa matareti ndiramiona hakiri ciakwa hari eri na koguo ni kundu ugoretwo nginya ngithii ona thutha wina mahinda mayo gutire kundu gutakona challenges ciaku but maundu ma mothe marerwo megie thibitari ya Kiambu ni ma siasa ti horo wa ma ciana ici igana ria 36 Ministry of Health ni rautire list ya kindu gigwitwo maternities na maundu mothe na Kiambu is one of the best. Do you know Kiambu iragweteirwo New York hingo ya mucamanio president yarari uyu wa unga as one of the facility in 7 months ya recorded 0 deaths zero maternal deaths and yet ni turayo figures na adwi the truth is ni njena kwira mundu wothe uraigua horo wa bare yo toya mweke uthie Kiambu thibitari wionere uthie we mwenyewe daktari ara matari kuo ya metagwo consultants general practitioners mekuo so the nole wagire ni atiri consultants aya makorwo matari kuo tondu ni makigomete interns ara matumagwo ni national government mokaga under consultants aya so koguo interns ni mateithagia wira muingi muno thibitari matikoretwo magioka tondu no takigerio makorwo magioka gwika andu ara makagira ni consultants no ara matikire kuo so ka challenge kau but urigitani ni rathi na mbere na thibitari ni rathi na mbere still metire eho ni ati maundu thiini wa maundu 11 maria dagitari marorania na county ni metekanirie na maundu 10 omwe wi igoti-ini so governor koretwo akira madagitari atiriri if we have agreed on 10 so kai wira-ini tweterere igoti-ini tutuithanie ki uyu umwe nwanyita so but no matiretikira enona so koguo juge kwaraniria na consultation is important ni ndu ogima wa mwiri wa kiria but ndeto eno iracogerwo ni ambunge na magatumira kiama giki kia rigitani no maracogera mena itumi ciao cia gisiasa ni iriku of course akiria andu marendete cia governor next time what do you do is you demonize kindu gigwitwo health because health ni kindu kihutagia ngoro cia andu maigua ugima wa mwiri ukiario na horo wa ikuo cia ciana ta gigwitwo ni kindu andu megwika ati but kiratumirwo gisiasa riu kakiuga atiri andu acio maratumira giti bunge acio maratumira siasa thina uria munene wa bururi uyu wa ugima wa mwiri urehanitwo ni kindu gigwitwo SHA
na sha ni nywe mwena hoti wa kuinukia mundu ihota ngiteithia bururi wetagwa Aden Duale tondu hari ugima wa mwiri wa bururi wanagirwa Aden Duale ni hau noho ndamenyeire bas kwisha twathira no wona Iran turonire miarire rari bunge ndirakwira hau we wonete mbere hau atiri mundu ndirakwira atiriri koguo abunge ni matiga gutwara energy yao county ne kore MCAs acio ndio meka oversight yako oversight yanyu ni ya national government thie mukaruta Duale tigai na Wamatangi. That is my opinion. No na ni arakiuswa ati ni ayumiti muthe withi ndere kare thi maranirie no ndege kwira atiriri maundu mai 10 metekanirio ku those sit down. Yes, maundu mai 10 metekanirio ndu maikarite thi undu uyu umwe tu no guo acokire igoti-ini na riku guo gikorwo ndagitari ni genuine can they agree meke atiriri macoke tondu maundu 10 ni metekanirie undu uyu umwe ithe twa gutuo ni igoti utuo ni igoti ni rigatua rigekatia rigatua. That is my opinion. Na tondu ni makoretwo magikara na reke ngwire nyamu ino ni political. You see tareke jambe ngwire undu umwe KMPDU ina interest in the muno na Kiambu ndu akindu kimwe. Kiambu is the only county Kenya is the biggest number of health facilities, actually 132. Utri county again na nyamu 132 health facilities. Na kuko nito ndikita madagitari maije na KMPDU deductions ici ciremetagirwo KMPDU icira na KMPDU na one of the contention ni atiriri maraiga maritirwo marengerwo mbeca manengerwo na county kaiga atiriri not all doctors ni members ya KMPDU Nwanyita koguo ni no ndagitari atwandikire marwa twire atiriri we mwenyewe mundu ati ndire ndetikira ndengagwo ngiri cia kwa ithatu ikanengerwo KMPDU Nwanyita koguo tondu matirandika marwa makuga uguo governor aciuga atiriri murenda ndimurengere hatarĩ na consent ya andu aya macoke mandwara igoti-ini ndiarenga mbeca yao ungikorwo ni mania memba anyue reke ndimarihe moke makurehere mbeca. Okay, yes, thank you muno ugaciugo ciaku cia muthia ni angwenda kuga andu itu ni twirorei andu itu ni turorei muno ithuĩ tũbangĩirwo andũ matirakoma toro magibangira rũrĩrĩ rwitũ andũ mararara magĩthiĩ andũ mararara magĩtũngana andũ mararara magĩka maũndũ maingĩ mũno na kĩbeti nĩ kĩige na maũndũ mothe nĩ maige makũhĩngĩca rũrĩrĩ rwitũ nĩgetha rũciũ rwitũ rũhotome tondũ nĩ moĩ hinya ũrĩa twĩ naguo na ũhoti ũrĩa twĩ naguo ithuĩ enyewe no ithuĩ tũngĩhota gwĩteithũra bara-inĩ ĩyo na gwĩteithũra nĩ ũrũmwe witũ gwĩteithũra nĩ kũnyitana gwĩteithũra nĩ kwĩra atongoria aya moko na matũra-inĩ ũkera Gachagua nĩwe Gachagua mũnyitane na Uhuru wa Kenyatta mũnyitane na atongoria arĩa angĩ othe mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe nĩ wanyita na watongoria acio mareke araia andũ aitũ metuĩre matua na nĩkĩo thiaga angĩ mataraga mera atĩrĩ mũndũ ta Gachagua reke ngwĩre ground ũrĩa kũrathiĩ rĩrĩa ũroka ũkera andũ thurai ng'ania na kũrũgamĩte andũ aingĩ no na githurano tikia rucio uratiga andu acio makigirika tondu tokorwo hihi mundu uria moy ni njamba kuri we tiwe ucio kujamba kuri we tokorwo mundu uria njamba kuri we kana ucio ureta gitungati ni gitungati tondu ni muthia nakio no ground itikoragwo kuo ni maundu mangi tofauti. Asante sana, thank you muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona gũgwĩtana hina ũkoneka, thank you muno. Nĩ tũgĩthiĩ kũrĩa baratha rĩu thiĩ baratha ũgeithanie kũu na ũkĩarĩria mũthikĩrĩria wa Kameme FM na mwĩroreri wa Kameme TV Mheshimiwa Ikonya arorete kũrĩa baratha ya Kameme ndagĩka nini ciũkĩte niĩ nani ngũkũnengereria rũgambi rwitũ rwa rũcinĩ tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩcenjia ngia tũkorwo tũkĩrora maũndũ ma ũtongoria wa atumia na no tũgũkĩrora maingĩ na njĩra ndaya marĩa marakĩhanĩkire kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ngucanĩro ĩragĩthiĩ na mbere mwena ũcio ya gĩũteti ndũgathiĩ kũraya ndĩracokeria karibu sana. Asante. Oyo ni muthenya mweru muthenya munene gutire mundu wanawona otiga we Ngai wiki nikio ndauneana moko-inĩ maku Ngai ori witano imagara kihoya undathimire he mundu ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ gwĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu nĩwe Ngai nĩwe Jesu nĩwe Roho ithe tinyua tatũ
Githĩti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ohoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na gaikũrũ kaitherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ